Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria. Mwako wako neti kindu giaku kia wonjoria ni githiite na mbere ukuru gikembebana. Ni njitagwo Ngugo wa Karanja, mumbui wa mbare ya marigo. Guku ni gwa Kameme TV. Gutire kiega kiumaga hega, mundu no nginya ekire kio thiini wa wira wake nigetha one umithio wa uria akoragwo agikorwo muthenya ro muthenya. Ndukaneire, duta biacara na kio no urithi na mbere ukuru kigacira. Usagucia njongwa turunge ici na ingi nyingi ni tondu Kiigunyi Kia Wonjoria ni tabarira ya gukuonia mieke ya kugacira. Riri ni ikireka ria mbere ria tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria. Hamaita mingi ngora tukorwo tukiri horo wigi makambuni ngorani wera marutaga na motungata maria mathia na mbe gukorwo magitunengereria. Muthenya umuthe ni ngura tukorwo tukiriria horo wigi mutumia muhuri biacara. Otaratu ni ati atumia ni makorwo makirwa wonjoria-ini na makauta mawira ngorani ni ngura tukorwo tukira mieke iria ikunira mangihimbiria nigetha mathina mbere gukorwo makigacira na ni njui ni urathina mbere gukorwo kijindorera. No nyandikire kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook. No nyandikire ndumirigu kwetukira 21182 na ningi no thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi Kia Wonjoria. Aikondo ina mutumia maito wanyu ni mutumia ni arutaga biacara macio ni mogwenda ko tukiarithia muthenya wa umuthi wi mwega mwega muno gwenda geithie mwirori wakwa mwirorito ariaku ningi mwirori uria ukoragwo kiruta wi mwega mwiroreri wa tabarira ino ya Kiigunyi Kia Wonjoria ritwa riakwa ni Esther Ngima wa Muita na ndutaga wira wa biacara thiini wa Nyeri town nyendagia nguo ndithagia nguku nyendagia migunda na contract wega muno thengia gukorwo ukiruta mawira macio ni ukoragwo thiini wa biacara sako hi biacara sako ni kira mukorwo mugika na oturio hau ha maira maria ndutaga ni ndi honorary secretary wa biacara sako ni ndi mwandiki wa biacara sako ni wega muno ni twakene tondu wa gukana nguda tukorwo tukiarithia horo wigie mutumia otogu wakorwo kiuga we ni kuretwo thiini wa biacara hihi mutumia thiini wa biacara ri ni mawega marikwa tunganaga namo muno mutumia riria ingirira wira wa biacara wa mbere umenye mutumia niwe backbone ya family tondu mutumia hindi ria rina kindu ciana ni ikoragwo ikigunika hindi ria rina kindu mutumia muthuri ni akoragwo akigunika aciari na andu aria angi mamurigiceirie kwa mutumia muhuri biacara na Wirutiri wira gutiagaga kindu kikungirio koguo ni wega muno hindi ria mutumia arerutira wira na akagia kindu tondu ona ni gukionekaga economy muno ya bururi ni nyitirirwo muno ni atumia statistics ni irona ni atumia ni mari na percentage nene muno thiini wa economic growth ya bururi makoguo mutumia ari na uigiririki munene wa kwambiriria biacara o uria ngikore iri nini kare iri nene no ndagaikare uguo na ni akukigia na independence yo ya financial independence na ni agutiga gutuika murigo hari andu ao na hari muthuri hi no kuro tutari thiini wa sako yanyu ni miekere kumuni hari atumia nigetha mukorwo mukiambiriria product irakorwo ikihutia atumia thiini wa biacara sako ni tulima products nyingi ihutagia atumia tondu nituonire atumia muno ni makoragwo matari kindu githungu-ini twitaga financial inclusion wakoraga atumia ti bankable matire na matira save matitwaraga bia bengi tondu ringi mundu kiria na kio ni akuira konta kiri kinini na tugacoka tukona ona hindi ria mutumia arenda kuhoya ngombo mutumia ucio ni araga kindu kiria financial institutions ciitaga collateral kana security koguo biacara sako ni kuri product cia atumia ni kuri atumia mutumia ari wiki ni kuri products cia mutumia ari wika ni kuri products cia atumia manyitana mari group na ni kuri products icio ingi ciothe igunaga arume na other customers ni igunaga atumia ndio ni tuko tugicokereria hau uguo no ni ngondo korwo gitwira hinda mokorwo mugicirio horo wigie mutumia muhuri biacara hihi mokorwo mukirongeria atumia ariku mutumia wothe wina riciria ria biacara kana mutumia ucio ni mwandike kana ni mwalimu ta ni ndindirikana ukira ndi mwalimu na ni ngoragwo na meciria ma biacara na nikio ndinyitithanitie na biacara sako mutumia wothe wina riciria ria biacara kana ni mwalimu kana ni wakiri kana ni wa biacara apasi ati ni arehe kindu arendia
kana keki arugaga kana ni makarara cina kana ni makarara endia kana ni serious thoko atumia ciothe kana mundu ari informal employment kana mutumia ucio ari self employment mutumia ucio wothe ni akoragwo ari eligible biashara sacco tondu essentially life is a business, isn't it? Maisha ni biashara na therefore atumia othe mundu othe ureciria gugeka biashara kana gwika kana ureka othe ni marina ni included hari products na services iria tukoragwo nacio biashara sacco. Korwo wahota gũkorwo tũtarĩ na njĩra ndikandĩki nĩgetha mũndũ ratũre no akorwo akĩmenya hihi wakorwo ũkĩhutia product ici mokire nacio nĩgetha cikorwo cikĩhutia mũtumia ũrĩa mũhũri biacara rĩ nĩ irĩkũ? Product ici nĩ tũrĩ account ĩtagwo women empowerment account. Mutumia ucio agahingũra account gũkũ gwitũ na nĩ ciringi 300. Ahingũra account tukamũhe time agasave kuma mweri umwe onginyagia mieri 3 nigetha tukahota gukiona muigire wake na murutire wake wa mbeca riu roni ruria angicoka kwenda afterwards thutha ucio ni akuheo ari wiki. Koguo tuli na product iyo ya women account na tuli na product ya loan wetagwo women empowerment loan na rukoragwo na percentage nini gukira maroni maya mangi tondu hindi ria maroni maya mangi turaheana na 12% per annum takuga 1% per month. Ruru rwa mutumia aheagwo na 10.5%. Ugakiona mutumia ni murubuye muno thini wa biashara sacco. Na mbere atukinyite hau haigie ngombo na tumenyera mutaratara mutumia ni ahingura account. Hihi afatie kuhingura na account ta mbeca ta cigana uguo na kume service ni kwina mbeca arafatikana kume service nigetha akinyate ni ekuheo roni. Ahingura account yo ya ciringi 300 hindi yo ni ri ari individual ti group. Ni tuguka hau ha group ahingura na 300 ni akurani account yo ni akumi operate kahinda ka kuma mweri umwe kuringana na muigi ndui kuri mundu kiigaga o muthenya kuri uigaga maita mere muthenya kuri ukuiga weekly na kuri ukuiga monthly kuringana na uria mundu onaga kiria mbeca ciake agiko hihi akionaga monthly ri tutigukimuhe monthly ahingure a save up to 3 months no ringi hihi angiko mutumia ni wa daily ringi ni mutumia to already boga thoko ndui arionaga daily income akorwo ni mutumia orendia serious akorwo ni mutumia kana muiretu ndauga mutumia ukaona kinya muiretu hau akorwo ni mutumia ukire na ringi ni nguo atumaga kana orendia nguo ri iyo no daily income koguo cio ni akuhota kuoperate account for 1 month na heyo roni. Ringi mutumia uri urona mushara mwisho wa mweri ingiri mwarimu ni mundu rutaga na huko ringi mawabici ni ma thirikari kana ni muborithi ngwirire tuli andu a biashara tuli na maiciria ma biashara mutumia ucio no agia na schedule akioria ri saveaga operate account a period of 3 months. Hihi meri tunayo mukoro muri recommended ati mundu no akorwa save mbeca ciake kana hihi mundu no akorwa save hinda rigana ati nigetha ati a make sure ati ni akorwa akiheo loan kuma kuri nyue muno na tigo save ni cooperate account iwe konekaga ni busy ni raikio mbeca ikirutagwo igaikio mbeca ikiruria very active iyo riu ni formaga kiria basis ya kana mutumia ni araheo dia ku qualify kada ku qualify no gutiri mundu ta qualifyaga loan rwa women na maroni macio mangi mothe ni kuri maroni ma development loan ni kuri loan rwa kiria rwa mundu guteithia mundu ute biashara riu ni kuda tukorwo tugiciria uhoro wigie kwempower atumia na mukoretwo mukempower no akorwo kihuti uhoro wigie njoherera iria mumaheaga hihi ni mukotete gukorwo mukiuma ati na njoherere gukorwo gitithithia atumia gukorwo makiruta biashara na agikorwo ni kuri nayo ri hihi mukorwo mukimarihia percentage igana nigetha na mutumia uratwirorera ni gukorwo akimenya interest ya loan rwa atumia njoherera ni 10.5% ungikorwo ura operate account yo ya women account koguo kuringanira ungi compare na enwege ya packages icingi yukuna area ni ya 12% no ino ya atimia ni nini ni ndore muno ni nyihie na ni to mutimia ni to supportaga atimia ku biashara sacco ni nyihie ni ya 10.5
na ĩgagĩspreadwo over a period ĩrĩa ũkwenda between 12 months to 36 months. Ĩyo nĩyo interest ya marũni ma biashara sacco, na nĩtũrũmbũyagia atumia mũno tondũ ta rĩu ona ũngĩrora staff aitũ majority nĩ women compared to the men, so buku biashara sacco atumia nĩ marũmbũyagio mũno na nĩtũkĩrĩ na packages ciao. Nake tugĩciria ũhoro rĩngĩ gũthomithia atumia, maita maingĩ mũno tuonaga rĩngĩ atumia nĩgetha mahote gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mawonjoria ngũrani nĩ marabatara gũkorwo magĩthomithio nĩgetha makorwo makĩnyita ũhoro wĩgiĩ biacara. Ningĩ no tũkorwo nginya ikundi, no mbere tũkinyĩte hau rĩ, inyuĩ mwĩ ta sacco nĩ mũkoragwo mwĩna njĩra iria mũrakorwo mũgĩthomithia atumia nĩgetha makĩingĩra thĩinĩ wa biacara, nĩ mekũnywa maingĩ thĩinĩ wa biacara cikũmahe umithio na njĩra iria mũkorwo mũkĩmateithia nĩ irĩkũ? Gũkũ biashara sacco thengio mũno nĩ kũrĩ nĩ tũrĩ department ya marketing, na department ya marketing itũ nĩ thiaga mũno, nĩ tũrĩ andũ metagwo field officers, nĩ maingagĩra mũno kũu andũ-inĩ na nĩ tũhotaga educate atumia nĩgetha mũndũ akorwo arĩ na biashara nini akauma from one level to another, tondũ na gũkũ biashara sacco nĩ tũrathiĩ the next level, we are moving to another level ya gũkorwo rĩu maũndũ-inĩ maitũ mothe nĩ tũrathiĩ ahead kũrĩa tũrorete kũndũ kũraihu mũno, na tũkĩrora kũndũ kũraihu tũtingĩtiga mũtumia na thutha. Koguo nĩ tũranda tũgĩpush andũ arĩa angĩ upwards, ona mũtumia okĩre ho. Ta ũrĩa njugire hau mbere, abilities cia atumia itihanaine. Gũkĩrĩ na mũtumia rĩngĩ ũraroka akaruga mandathi kana agacamukia matumbĩ agatinda akĩũrũria. Kũrĩ na mũtumia ũraroka thoko akahingũra kĩbanda gĩake gĩa thoko agatinda akĩendia. Kũrĩ na mũtumia still ũrĩ level ĩngĩ, kũrĩ mũtumia rĩngĩ ũgũraga mĩgũnda akĩendagia. No na rĩu abilities itihanaine. Kũrĩ mũtumia contractor, nĩ tũrĩ customers atumia mako contractors, makaga bara, nĩ makaga kĩrĩa, nĩ makaga building, nĩ building na contract, nĩ matendaga. Nona rĩu tũrakava a very wide bracket ya atumia. As we move up to the next level, turenda gũthiĩ tũgucĩtie mũtumia wothe ũkwĩ affiliate na biashara sacco, tũthiĩ tũrĩ rũgendo rũmwe. Nĩ tũkoretwo tũkĩona thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩheana na mbeca cia gũkorwo na magĩteithĩrĩria atumia ata women fund. Hihi inyuĩ mwĩ ta sacco nĩ mũkoretwo mũkĩamũkĩra mbeca icio nĩgetha na atumia megũka thĩinĩ wa sacco yanyu no makorwo makĩona na mbeca icio ciheanĩtwo nĩ thirikari? Way back kũrĩ hĩndĩ thirikari ya partnership na ithuĩ na ĩgatũhe marũni ma women. No at some point marũni macio nĩ makinyire handũ magĩthira na tukiumanwo na thirikari at that point. Nikio twa designire package ithiĩte kũhana teo ya atumia, specifically designitwo nĩ biashara sacco, na nĩgetha customer arĩa twakoretwo nao hĩndĩ ĩyo atumia tũtikamahingĩrĩrie ũndũ. As for now tutirĩ na ũndũ tũnyitanĩire na thirikari, no nĩ tũra look forward kũnyitanĩra na county government hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo county government kana ona national government ĩngĩkorwo na kaũndũ design-ĩire atumia, ithuĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ open na partnership. We can not to partner na county government, not to partner na national government, tondũ as we know thirikari ndionjoragia yo nyene. Thirikari kĩrĩa ĩkaga nĩ kũneana mbeca. Thirikari ndĩrutaga biashara. Okay, tũtĩkĩrie hanini twambe tũkĩrie hanini tuwe nĩgetha tũgĩcokere tũthiĩ na mbere tũkĩkĩrie ũhoro ũcio. Mũrori wakwa nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũgĩciria wĩna gĩkundi hau na ndũramenya mũtaratara ũrĩa ũngĩhũthĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgunĩka. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩenja njĩra ndeto ĩno, no tũtĩkĩrie twambe tũkĩrie hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.